Thutha wa thikũ 11 cia ihoru, kĩrĩro na wagagu kũrĩ bamĩrĩ ya atigaire Mariam Kigenda na mwarĩ Amanda Mutheu, rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa nyũmba ĩno kuona mĩĩrĩ ya endwa ao thutha wa thirikari kuga nĩyonete ngari ĩrĩa magũire nayo iria-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa nĩ mwaria wa thirikari Colonel Retired Cyrus Oguna ĩrauga honge iria iratabanagia ũthuthuria ũyũ nĩirĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ ngari ĩrĩa ĩronirwo nĩ kamera cia ũthuthuria nĩyo yagũire na erĩ aya na mĩhang'o ya kũmĩruta ĩkambĩrĩria rũciũ. Tumedhibitisha kikamilifu kwamba ni ile gari ambapo tumeona hadi na namba yenyewe ni KCB 289C. Nitarudia tena, hiyo namba tumedhibitisha kwamba ni gari nambari KCB 289C ambayo ni sawa na ile gari lilizama wakati ule. Tumedhibitisha kwa kuangalia hiyo namba kule kwenye picha pamoja na picha za CCTV ambao tuko nazo wakati gari ilipopanda kwenye. Riboti cia kuoneka kwa ngari ĩno ciumĩrire mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, ona gũtuĩka Oguna nĩekwambĩte kũregana na riboti cia kuoneka kwa ngari ĩyo gũgĩtuĩka nĩ gũkũbataranagia ũthũrimi makĩria. Tukaona kwamba kuna kitu kweli kinakaa kama gari. Kwa saa hizi hatuwezi sema kwa kikamilifu kwamba ni lile gari, ila ni mfano wa gari. Limelala ama limeegemea upande mmoja, miguu zikiwa ziko pembeni. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩoneka ta ĩkũrũgama ĩnyitire bũrũri na kĩmako kĩnene, Oguna agĩtĩtĩrithia tigarĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ mĩhang'o ĩno ndĩngĩkinyanĩire. Ambapo katikati hapo mnajua kuna wengine pia walikuja wakijifanya kwamba wako na uwezo wa kuipata ile gari wakaondoka. Ila Kenya Navy wameshinda hapa siku zote, siku ya kwanza hadi leo ikiwa ni siku ya 10, bila kuchoka, bila kuogopa, bila kujali. Kuoneka kwa ngari ĩno gũkĩarahũra mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ya atigaire thutha wa wetereri mũnene gũgĩthingatwo ruo rũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgerera o mũthenya ĩgĩtinda hema-inĩ no hũgũrũrũ-inĩ cia iria ĩrĩ na mwĩhoko wa kuoneka kwa endwa ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.